Gatho nyingi muno kuri we muthikiriria witu na mwiroreri rucini rwa umuthi. Karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri. Gwitu no heho ndie kwanyu ni kimwatukiria no ni matanya makwa ati kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho muri thayu. Tago Jacob Boina o muthenya ni njuga ni thayu. Twina Jaba wira. Good morning. Good morning. Uri ho? Ni ndio hoega. Ndirarire thaa ndirona twakomire mathaa matatu na ndagika 45. 3 hours 45 minutes. Nake Ngai uria turamuoyo ri no eguthia gituririkanaga tirikanagia wenya wothe njenga nikio turakiaria o togu wa gweta maundu na ukimenye ciana ni irambiririe nacio cia high school ukoro ikihinga kuma riu ikoretwo ikihinga kiumia giki guthii uguo na magukorwo magicoka gwiciria muthiaine wa mweri uyu ni undu wa guthii riu wa konta form 1 magathie form 2 form 3 guthiguo dirikano na form 1 megukoro magicoka form 1 nao ni iguru magukoro makiingira na hari maundu macio otogwa gweta twina wakiri na twina ndagitari kuna maundu maingi muno tukorwo tukiaria no na tukiaragia macio mothe twambagiriria na kiugo kia Mwathani Ahibirania 10:39 Ahibirania 10:39 eroiga ithuiri tutire andu aria magarurukaga magacoka na thutha makora turi andu metikitie Ngai na tukanohonokio turi andu twitikitie Ngai na tukahonokio hau muno tukahonokio turi andu na no wega by the way njenga muno totorogia twarageria Gikuyu muririkane Mugikuyu ri ni mundu wetikitie uhoro wa Ngai na ni mundu utagarurukaga agacokaga na thutha na ni mundu wetikitie Ngai na mundu uhonokagio koguo nikio kia Mwathani Ahibirania 10:39 muthenya wa umuthi twina wakiri Njoki Nyanjui ni wakiri urumbanagia muno na ihoto cia ciana no ndumwe no taro. Karibu sana wakiri. Thank you muno. Actually ndiri wakiri ni the mediator. We mediator. Na the counselor. Gona teta gwandikirwo wakiri. Acha ndiri wakiri. Ko we mediator. The mediator. Mediator no. Mediator ni mundu uiguithanagia andu. Handu guthii igoti-ini ri andu mangikorwo mena kaundu ka gukararania tugaikara thi tukaririria kaundu kau andu makaiguana utanathie muno ri no still gutikiri no makiri mautaga wira ucio ni kuri ona mawakiri marutaga wira ucio ma specialist na discipline iyo ati handu ha guthie tukaiguana tukandika uhoro ucio gathirira nja wa igoti na in fact wakiri athikiriria mundu angithie kuri we ri he cira ona wakiri kuona uyu ndubatie guthii igoti-ini tondu igoti-ini ni uria kwi macira maingi uguthie uiguo weterere miaka igana ona cira ungikaiguo koguo maiguithanie riu koguo we umuiguithania oso ni ndi muiguithania oso na muno haria interest ya ciana yukite muno ni volunteeraga kuga ni heanaga mathaa makwa tuhu wabici ya civu wabici ya civu ya civu roe sambu ni wabici kuu wa civu guku ciana ciyeto guku no area-ini iyo sort of turehagirwo ciana ringi mukaroka wira mundu agoka na mwana uyu ono toro na ha githaka-ini kana mwana uyu he ungi wiriga guka ungerwo mwana uyu ono githogoro mwana akauga kwao ni Mirema Drive rukarigwo kuma Mirema guthii Githogoro ri mwana wa miaka ena akinyire atia riu koguo hau abici-ini ya civu ni ngoretwo muno ngika macira ma ciana ciana kuhuthirwo uru ciana kwaga gutwarwo thukuru na ciana thiini wa Children's Act ciana ciena right icio ciothe ciana ciena right ciao mwana ena right ya guprotectwo ya kugitirwo ciana right cia ciana no aciara mwana ni sawa mwana no right ile kwena cio mwana ena right ya kugitirwo right to protection mwana ena right ya gutwarwo thibitari right to child health mwana ena right ya githomo education mwana ena right even ya religious education kugu mwana ena right ciake ena nginya akorwo handu arakoma kinya akorwo handu arakoma na kugitirwo riu protection kugitirwo ni maundu mothe mwana ucio ukamugitira
kinya akagimara ombuke mwana ucio oka kuri we njuge njui ni watuthomera haria mandiko Sam Thaburi 127 kamuhari ga 3 kinya 5 kauga mwana ni kiheo kuri mwathani tuneagwo ha kahinda turamate mwana ucio wa murera akinya handu heho ri ta migwe in fact Bible yugite kuiva mugwe ukamurekia ukalaunch mugwe ucio ugathie haria urithie gukigwira riu ni responsibility ni wira witu aciari kurera mwana ucio nigetha riria ukamurelease ri mwana ucio akorwo agitumika wega he society ti guthie kugia andu aria angi tuka mwana ne Njenga ne mugeni wa mugongo oga ni Sam Thaburi 127 kamuhari ga 3 kinya ga 5 ona no githome wega okay ndio ni tuguthoma ni tuguthoma asante sana muno koguo mundu ungikuona ona nja wa kuria Rwezambo no akwaririe na apart from kuruta wira hau hacivuri ni ndikire wabici yakwa nanie ikoragwo na hau Mirema Drive handu haria njikaga utarani counseling na also mediation mundu ngikona cira maybe muracirira mugunda na your brother no ukona no muikare thi mwariririe handu ha guthii goti-ini ni muthuri na mutumia mangikima na ngudi no marehane gwakwa kwanza gwa civuri muthenya wothe no marehane gwakwa no handu tukuria o tugithiaga handu harahuthika muno wa kahinda gaka na ndiu meciria maku ni mahana atia and I'm sure ni uracemania na maundu maya kuri urakora ciana irahuthika hari aciari eri muno unfortunately ikahuthika hari muciari wa mutumia ati mutumia uyu arahuthira ciana ta kivoko niguo ni matigana na muthuri wake mwana udakondwo ni muthuri we kana ithe wao ndagetikirio na ciana ici na agitua guciona no erirwo rehe kina okora ciana irahuthika ta kivoko kuri amwe ta matharaita ati mwana uno ne witu ithueri nie nae ni tware manwo it's okay ucio ni muturire no tugageithia ciana hau ati we ndungiona mwana uyu nginya riria ndiriuga ni ndanyita na ni guthiaga uguo no tariu meka uguo mangithie na macivu ni makoragwo na maundu maingi muno na macira maingi muno matwaragirwo civu ni aragiria andu aya na akaiguithia mutumia ati mwana uyu no muhaka ona geithe tondu ithe ti kurega aregete mwana atakinyite miaka 18 mwana munini ni abataraga guikara na nyina nigetha nyina tondu wi mutumia ri watwara mwana no watwara gice guti mundu ngikurera mwana uria we ungirorera no ningi ni right ya ithe kuonaga mwana uyu ona akimuteithagia mangira magwa civuri ni tumatumaga gwa children's department civu ni ekuga wagio ni gwika uu kana akamatuma gwakwa wabici nie nyendaga thayo mediation ni process ya thayo mugaikara ukamuiguithia reke ithe onage kiria arenda mbeca arenda giki mugakiaria mukaiguana ni arirutaga mbeca ici na ningi ni arithia kuona mwana ukariria mutumia ati ithe ni agirire ni kuona mwana mwana ucio no aciari na ni njue ntukwaria muno na Dr. Susan ni mareka uguo muno kiria mataramenya psychologically thini wa meciria na emotional ngoro-ini mwana uyu maundu maria arona ona kuona nyina na ithe makimugucaniria mwana ucio ni akoragwo na trauma agakura akirigago ni arenda ithe ni arenda nyina no ni aretigira ena nyina ithe oka ni aretigira kwariria ithe tondu nyina ni amwirite hihi undu na ena ithe undu mona rume no mekaga uguo ona rume no ma usaga ciana gwika ati ringi aka use economic ati ndigukuhe kina nginya no igwa nake agekira kira herithia nyina riu arehithia mutumia na nie ndimeraga na nikio ndegwa wira wakwa ni wa thayu ndimeraga riria murarwo uu ciana nicio iraumia
na itikwaria no he kindu he mbegu njuru murahanda thiini wa ciana icio cianyu kuo ni mwagirirwo ni kurekereria mukarora ona mukirwaga mukaririkana ati kwina ciana haha iramurora santi to ciaeria ni njui ndagitari wa boyara rigo he macio mothe no tukwaria na tukumuhithia kiugo atiriri Njenga no iko gwatuika ati aciari makagucania tondu ati mwana wa mutumia no bati ukorwo wina ati no we ongerera mwana ya ikorwo na kioneke maramari maramari ni ndurika wakora ati oguku mwana uyu Njenga ri acenjanagia arume angi matari ithe ke Susan ya geithania daktari Dr. Susan Gitau karibu sana daktari thengi Waihura na Njenga karibu mungenagia muno ni thinga riu tuona tuigua o maundu tumoka riu twanjiririe no ni roho cera agitirie mĩciĩ mĩingĩ mũno andũ arĩa ona nĩ kũrĩ rimwe nĩ magwo nĩ gũteithio thĩ arĩa magiturumagirira na nĩ ndĩmeraga kaingĩ na kaingĩ ũngĩnjaga mũtarani ũcio wĩ thimũ-inĩ onake no mũtarani na nĩ kaba kwĩiturũra kwĩ ũcio wa kwera thimũ nĩ tondũ tu ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ ithatũ cia kwĩiturũra nĩ igũtũma nginya ũhone no hote kuona ithaa rĩu rĩngĩ rĩrĩa bata nĩ thengiũ mũno nĩ kuonana na inyuĩ hĩndĩ ĩngĩ karibu angĩkorwo he ũndũ ngenagia mũno Njenga na Waihura niĩ nĩ rĩrĩa ndĩretwo njarĩrie ciana na noguo niĩ nduĩkaga mũkari na nĩ njũĩ nduĩkaga mũkari nĩkĩ ndirakiuga atĩ nduĩkaga mũkari toĩ nĩkĩ nĩ tondũ kaingĩ ndanamwĩra kũrĩa ndarereirwo kuma mĩaka ya 8 gĩcagi kĩrĩa gĩa Kĩandutu kũu ũguo andũ methĩna mũingĩ mũno kwanja ona akorwo nginya mĩciĩ ĩno mĩnene andũ no magiĩkaga kũu nĩkuo ciana haki ciao cianangagĩrwo thĩ mũno na macũngĩrĩro niĩ nĩ ndĩkĩmonete no norereirwo handũ ukona uria guothe gwathiaga ukona uria mwana arahurwo akioyagwo na magego akirekagio thi ona ndare ko yariririe nikiekire ugacoka ukona ringi haro cia ciari kana haro citwira-ini mwana ucio riu munene githĩ riu matikiririka riakwa aingĩ ona ni makuire ni tondu maundu maya mokaga mahotomia mwana aneneha akambia kunyua njohi kana akambia mitugo miuru kana ukona mundu ndari atiga haro taru ngiari uguo ndi haha Njenga na ni njui ndikugweta mwana ucio kana thukuru icio kwi mwana ni njokaga Kĩandutu kiu ngoya ciana taru kwi mwana ndoire na tuthaithanaga muno na ni nguhoya mwarimu ni uranyona mwana ucio to ni hindi arakinya form 4 na nui haria twamukinyirie manduka muingate riu tuhe tu ihinda mwana ucio na ni ngwenda kuga muno mwana aciaragwo hana ibuku kana karatathi karake na Waihura hare gatari kandike kindu na okaga mwega muno ni njugaga okaga hano maraika kana Ngai no kabuku kau ri gekwambia kwandikwo mwarimu wa mbere ni muciari wa mutumia ugacoka muciari uyu ungi okorwo ho magacoka aria maciaranĩirwo nao auma hau riu ne uma thukuru ya muci athie thukuru iria ya gukiandika ikuria mwarimu ni teacher kou na kwarimu nao na nĩ ndĩrakena mũno nĩ mwarimu wa Gĩthumo nĩ kũnjĩra njuke njaririe arimũ aitũ kũrĩa nĩgetha to ciana cingatagwo na ndũramba kũmenya mwana ũyũ nĩkĩ andĩkirwo kabuku gake kandĩkirwo kĩ mwana na makĩria mũno mĩaka 10 gũka thĩ tondũ kĩrĩa wandĩka Njenga no ũrũire mũno nakĩo nĩgetha thutha mũtheri rĩrĩa watuĩka mũndũ mũgima gĩtikanaumĩre nginya riria andu matareciria tukwaragia na Waihura hau tutanaingira haha kanjira umuthi uni no njikire kiria ndirenda gutiri uhotani munene tocio wa mundu mugima ati kiria ndireka nyine ndiramenya niki na ni ndatua matua koguo ni njui no ni andu igana wonaga meka maundu hathara ukeyuria mundu areka maundu maya ndarona mutumia mundu areka maundu maya ndarona ciana mundu areka maundu maya ndarona no ho nona mundu ucio ngirora ri niki kiandikirwo na ngiariria ciari njugaga tugaga hitirari muragani ni itire thakame ya Wayahudi no gutire mundu oragia ciari hitira mahanaga atia no muthi uni ngwenda ndi twiyaririe ithui aciari na twitikire
atä kä rä a tå randäka thä inä wa tå buku twa ciana citå no gä kaumä rä ra. Njenga å ngä enda kå menya aciari mahana atä rä, tarimå nä o mamenyaga aciari mahana atä a må no, tondå ekå batara å gwä ta mwana ekå heana maå ndå å rä a maha atanakinya handå ha kwä rwo maya mamwe matiugagwo na maya mamwe nä mekaga atä a nä maugagwo. Arimå nä mamenyaga maå ndå maingä må no, na nä ndamå hoya arimå tondå niä njugaga ndä rä o mwarimå, tugaga na gä thå ngå once a teacher always a teacher. Nä mä aka ä yo ndathomithirie 12 ngä ruta wä ra na Teacher Service Commission, nä ndonire å horo wa ciana ona må rutani we mwenyewe må rutani nä agä rwo nä gå korwo agä teithio, tondå agä korwo nawe kabuku gaku kandä kirwo å ru we ugakorwo atä we må ndå akå hä tä ria gå tirä kä ndå kä ngä nä haro må kuoyana nake å menye no å yå å gå thiä å he mwana å cio rathomithia. Angä korwo irumi nä cio wonire ikå rå ngaga irumi o iria ciothe å rä rumwo, koguo andå aya monaga makä rumana gå kå bara å ria no wandä kire kabuku gake no wandä kire. Na rä u niä ngwenda kuga o toguo Nyanjui arauga haha atä å horo wa ũtarani na mediation nĩ wa thayũ. Njenga niĩ nĩ njiguaga ngenete mũno rĩrĩa andũ maroka kũrĩa gwitũ wabici nĩ mamenanĩte mũthuri na mũtumia, ngakũria manama igũrũ wa mwathani, mwana ũyũ rĩ arahera nĩkĩ? Ta rĩu mũtumia akauga nĩ njendete ciana mũno, nawe nĩ ekuona ici arĩcionaga na terms ciakwa sasa. Nake mũthuri na athuri nĩ ngũhoya mũno mũtigagĩtuĩke mũrakĩhinyĩrĩrĩka kũu mĩciĩ-inĩ atĩ no ciana ciaku ĩroreire, aria wĩyarie. Na nĩkĩo niĩ ngũhoya ũguo auga Njoki akiuga kũrĩa kwa macibũ kwĩ wĩra mũingĩ mũno, na kũu nĩkuo twagĩrĩirwo nĩ kũhanda ma mediators maingĩ. No cibũ angĩnoga mũno rĩ, na nĩ ũrakĩona gĩthomo rĩngĩ gĩa cibũ na capacity yake, ndathomithĩtio rĩngĩ mediation teo professionally, ndathomithĩtio nginya ũtarani ona akorwo nĩ to skills tũnini tũtitaga basic counseling skills ona harĩa Thĩka nĩ niĩ ngerageragia macibũ ma kũu twĩ ndũgũ mũno, ũkona nĩ marauga kaũndũ gaka nĩ karateithia, angĩnoga ekũmũtindia mũikarĩte tũtĩ tũu ĩto mũrathi mũkĩrakaraga ũcoka mũcoke o kwanyu. Koguo rĩ kũu nĩ tũrabatara, na nĩ thengiũ mũno Njoki nĩ kwĩrutĩra, nĩ tũrabatara mediators makorwo me hau, andũ a kũrũgama gatagatĩ, nĩ tũrabatara atarani, na nĩ tũrabatara kwĩra andũ nĩ ũndũ wa mwana tiga gwĩtĩa, na nĩ ũndũ wa mwana tiga kũrehe maũndũ atĩ mangĩ na nĩ ũramenya nĩ mawĩigwi maku we nĩ kwĩenda ũrenda mũciari. Nĩ tondũ ciana ici ona nĩ ũiguaga Njenga, na ndĩraigua ndĩna ruo mũno, ruo rũingĩ biũ niĩ no ngwĩre ndĩna ruo, tondũ wĩra wakwa mũnene Njenga niĩ ndehagĩrwo ciana cia primary ngareherwo ciana cia secondary. Nĩ gwakwa nĩ hinya ũkĩona andũ anene ũngĩkona magĩũka nĩ niĩ ndĩmetagia ngauga niĩ ndigũkancũ mwana ũyũ ithe atarĩ ho kana nyina, ndehagĩrwo ciana. Ũkona mũirĩtu nĩ oka hau kana mwanake nĩ oka hau akanjĩra niĩ ndũkanjĩre ũhoro wa mũndũ ta mũtumia, niĩ ona ndingĩenda kũigua ũhoro wa mũtumia hakuhĩ hakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ tondũ maũndũ marĩa nyonete na maitũ niĩ ndingĩenda ona ndikahikania ona ndikagĩa ciana. No warora no wandĩkĩte kabuku kau nĩ mũciari, ũcoke ũrore andũ arĩa wonaga Njenga nĩ mwacemania na gũkũ Mburoti, mũndũ ũcio mwahĩtania handũ hani agũikĩria kĩhiga kana agũikĩria banga kana akũratha, mũrũmĩrĩre wone. Na aciari ndirĩ na ũru niĩ nĩ ndĩmwendete mũno tondũ nani ndĩ mũciari na nĩ ndaciarirwo, no reke ngwĩre ũrĩa ũreka gwaku. Na niĩ ona ciana ti andĩ njeka nĩ njũkaga hau ngacionia ũru wa aciari, njĩraga mwana Ngai ndarĩ ahendania, wĩrĩtwo tĩa thoguo na nyũkwa. Na tarĩu nĩ njũĩ he mũthuri ũranjorera ũronire mwana waku agĩkũ apologicera, ndakwĩra igũrũ rĩa Mwathani mwana ũcio muoe nĩ waku, nĩ ũmũciarĩte, harĩa tũngĩteithania nawe tũteithanie. Nĩ tondũ nĩ ũroraga ũkona kwĩ ũndũ wonaga mũtumia nĩ agũturire mũno Njenga, koguo ũratukania maturo ma mũtumia ũkamekĩra heu he ciana. Ciana nĩ ciendete aciari ao. Njenga niĩ ona angĩkorwo baba ndanjehereire nĩ kwenda nĩ kũrwara rĩ, niĩ nĩ ndamwethire mũno ndĩ secondary. No ona ũrĩa wethaga mũciari na hakiri na iroto nĩgetha mũkorwo mwĩ nake. Koguo nĩ njĩraga ciana gũkorwo wĩna mũciari nĩ kĩheo na nĩ kĩrathimo, na rĩrĩa eho rĩ reke mũikaranie wega, na rĩrĩa eho mũtĩe. No hatirĩ ho atĩ tondũ mũciari we nĩ ũratĩo, nĩ ũraheo gĩtĩo, nĩ ũrendwo, nĩ ũrathĩkĩrwo atĩ we ũtuĩke we nĩwe ũtuĩkire Hitler.
we nĩ wotwĩkire atĩ ciana ciaku itikaria ucokage mugage atĩ ciana atirĩrĩ ciana ici rĩ ikoragwo ciĩ njathĩki mũno iticokagia nĩ kaba ũcokerio nĩ mwana waku ũmenyage ũrĩa areciria handũ ha gwĩciragia ũndũ wothe ũrauga nĩ yes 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 nĩ tathiĩte kĩganjo training kwa borithi to kũu no kuo gũtacokagio wambaga gwĩka ũrĩa werwo ũgacoka ũgatarĩria thutha mwana ũcio Njenga akũra to nĩ ngwenda tũrore aciari acio maugaga niĩ ndũkanjokerie kana karĩa gakwĩraga daddy you know what direciria point ino yaku rĩ nĩ iratwarana na ũrĩa gũthiaga mwana ũcio ũramũhe ĩyo right ya expression ya kwĩyaria rũciũ nĩ akahinyĩrĩrio nĩ mũndũ no ndũkĩmwĩre akire kĩrĩa weka mwana ũcio rĩ maũru mau ekaga atĩrĩrĩ akamaingĩria thĩinĩ marakara tugaga hingo ciothe mahingĩririo thĩinĩ nĩ hĩndĩ matuĩka depression koguo mwana waku egũthiĩ thukuru ũgathiĩ ũkeraga aciari mwana wakwa nĩ athakĩre ndehera thĩna ai na ngamũrona ũndũ ũngĩ inyuĩ no mwana ũcio wamũimbĩrĩirie maũndũ ũgĩkiugaga ũrĩa mwega mũthiaga nake kanitha mũgaikarania nake akoragwo akĩingĩrania na ngũkũ hwaĩ-inĩ no anene haigana Njenga ta niĩ rĩ maũndũ marĩa areka kana athiĩ cukuru tondũ mambagia kuoneka mũno secondary kana oka university mũtiretĩkia na ndĩrakwĩra ũguo Njenga nĩ tondũ nĩ maũndũ ndĩyoneire na waingĩra nginya mabuku marĩa tũgĩthomaga tondũ wĩra ũyũ rĩu nĩ ũgagĩthomera ũgacoka ũgakĩona mũtũrĩre-inĩ nĩ ma nĩguo atĩ rĩrĩa mĩkĩro ĩyo ya mũndũ akĩgimara yothe wakorwo rĩrĩa warĩ mũnini wagĩrĩirwo nĩ gũkuruma ndwakurumire ũgakuruma ũnyuĩte njohi he kaũndũ wagweta na nĩ njũĩ no tũrĩũka harĩko ũrakora andũ agima mũno atumia agima athuri agima magĩcoka harĩa ũkaigua mũndũ agĩkwĩra na ndauga ũguo tondũ nĩ ndaigua wagweta ũndũ wĩgiĩ wacaririe baba wanyu ũkaigua andũ nĩ manjia kuga my biological father na maũndũ macio mekuo mũno arũme agima ũguo mũkĩnyua handũ cai ũkaigua kwĩra my biological father mutumia mũgima ũkaigua nĩ akwĩra my biological father nĩ harĩa wana-inĩ wao maumirwo kanya gakorwo mena aciari kana mũciari ũyũ wa baba wa mũthuri tondũ there's a lot ira happen kwa kahinda gaka ũraigua andũ agima mũno makwĩra niĩ ndathire gũcaria baba na nĩ mekĩte wega na matigathekererwo nĩ mũndũ na kũrĩ kwagwo kwa mũciari na njĩra nyingĩ no ũkorwo wĩho mwĩna baba wanyu akoragwo kuo no okaga kanduma na agacoka akaumĩria kanduma rũcinĩ koguo ndũramwona we nĩ kĩbiga gĩkoragwo kũu mũciĩ ndonekaga kana maũndũ maingĩ nĩkĩ ciana irenda kana nyina mbeca oya mbeca nĩkĩ matarĩ no ndũkoneka gũtirĩ handũ mũrahutania na ciana ciaku gũtirĩ na uhusiano gũtirĩ na contact na arĩa angĩ nĩ gũkorwo ta rĩu twakiuga atĩ rĩngĩ nĩagĩkuire baba wa mũndũ no akue ithe wa mũndũ no akue na no akue rĩngĩ kũrĩ makuaga ũkaigua ona ndiamuonire ona ndimũmenyaga na andũ makahitha ciana mbica cia ithe wa mũndũ nĩ cia bata mũno mũno especially kũrĩ atumia arĩa meraga ciana atĩ ithe nĩ aragirwo nĩ kĩrori kana ona ndoĩ kũrĩa athire kana nĩ kũnyitwo wanyitirwo na hinya gwĩkĩra mwana gĩtuanda no nĩ kũmũhenia ũramũhenia no arĩrwo nĩ atatawe nĩ arĩrwo nĩ mamawe no arĩrwo nĩ angĩ kũrĩa ũnjukũire mũno ai nĩkĩ na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ manĩga gũkũra manĩ njega mũno na nĩ ndĩrera aciari thikũ ici metĩkĩre nĩ tondũ o ũrĩa mwana okire nĩ okire Njenga na mwana nĩ kĩheo no kũmenya baba wa mũndũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno Ngai nĩ aheire mũndũrũme kĩndũ kĩa bata mũno irathimo Njenga ona mũthĩ ũtarĩ korwo nĩ rĩrĩa wakĩgũranaga mamu wanyu rĩngĩ arege mũtumia na baba wanyu amwĩtĩkĩre irathimo cia ithe wanyu cina bata mũno na nĩ Ngai waugire na no kĩo kũndũ tuonanagio mamu wanyu no akũhoeire na no wega no korwo ithe wa mũndũ eho irathimo ciake nĩ njega koguo nĩ ngwenda kuga we mũciari ũraruta wĩra ta Njenga na Waihũra na mũciari wa mũtumia ta Wambui ihinda rĩaku na mwana waku nĩ rĩa bata mũno nĩ tondũ rĩrĩa akauma gwaku rĩrĩa akagũtha buremu kana gate aume athiĩ mũtikonana nake rĩngĩ na mathĩna marĩa agacemania namo nĩ ũkamworotaga ũguo kauga na kaũndũ karĩa nĩ ingĩekire ona
nĩ kaba tũtikanerire rũciũ ta aciari mũndũ eke ũrĩa kwagĩrĩire. Tarũ kũrĩ aciari ona marakaragio nĩ athuri ao Njĩka, akahũra mwana akĩmũrumaga akĩmwĩraga maũndũ mwana ataramenya maya nĩ manakũ. Arĩa angĩ tondũ sorry nĩ kuga ũguo, kũrĩ athuri arĩa matakoragwo kuo wonaga ũkagorĩtie gũkũ no kũhĩtĩtie. Hĩndĩ ĩyo nĩguo aronania atĩ nĩ wa bata mũno ũhũrane, ũmenye we mũthuri nĩ gũikio ũraikio handũ horu mũno, nĩ tondũ we ũtuĩkaga we wa kũhũrana, ona gũtirĩ hĩndĩ makaigua wega atĩ nĩ ũmarĩhagĩra fees kana irio iria irĩagwo kũu nĩwe ũrutaga, nĩ tondũ we wĩ mũndũ wa gũka kũrora tuo mahĩtia. Koguo nĩ tũkwenda ona ithuĩ ta aciari mũndũ ũyũria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩũĩ nĩkĩ kĩahandirwo thĩinĩ wakwa nĩ baba nĩ maitũ kĩrĩa ndĩrahe ciana ciakwa. Na andũ arĩa mwĩna ciana na kũu na nĩ ũĩ nĩ wagĩire ciana kũrĩa irĩ, thikũ ici gũtirĩ gĩa gũconoka. Na nĩngenete mũno Njenga tondũ ndĩmũhe rũtha nĩ Professor Hamu nĩ gũgĩtĩkĩra ciana ciake, na arĩ korwo andũ marũgama ũguo mwĩtĩkĩre ciana ciao na andũ ma take responsibility. Na nĩ ndĩronana nake ũmũthĩ tũgetha ndore njane ya psychological. Maregete nĩkĩ? Na amwe mena indo. Tatwĩre aregete nĩkĩ? Ndaregete ciana. Nĩkĩ araririkanĩria aciarĩirwo kuo? Rĩu reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, na niĩ ndĩraria tondũ andũ aya nĩ ndathiĩte nao gathabarĩ-rĩ, ndaregete ciana. Ũndũ ũrĩa gũthiaga na nĩkĩo tũramwarĩria athuri. Nĩ mwanake wa mũrata witũ wathiĩte atĩ kwĩrĩ ũrĩa gũthiaga, ta rĩu githĩ ndirĩ na gwakwa Njenga, githĩ we ndũrĩ na gwaku na Waihũra, kũrĩa wĩtĩkĩtie mũno nĩ nĩ gwaku tondũ ũthiaga mũka mũkũrũ nĩ wa bata, koguo we ũthiĩte kwĩbandĩkĩrĩra kwene ũmenye gũtirĩ hĩndĩ ũkamũkĩra. Rĩu ũrĩa gũthiaga harĩa-rĩ wĩciragia atĩrĩrĩ tondũ kaingĩ ndũrĩ harĩa nĩwanyita ũthiĩte gwĩbanga, wĩciragia rĩmwe handũ hano harathiĩ biũ harathiĩ ma, koguo hatiagaga. Na mwanake agĩciarwo-rĩ no nginya oe mawathĩ mao maũthĩ ma nyina nowe maũthĩ ma ithe nĩguo. Koguo gwĩ kana kaumaga ona ndũngĩgakana, rĩngĩ ũkona kauma tu kahana Njenga maitho kahana kau ũkona ona ndũngĩkana, no ge kangĩ gekuma mbegũ no yaku harĩa, no maũthĩ ma mwana ũcio-rĩ nĩ ma nyina. Wanona kũndũ andũ manerwo ũyũ mwerũ ũyũ nĩ wanakũ, na gwitũ tũtirĩ andũ erũ, no wathiĩ ũrũmĩrĩire kũrĩa. Koguo ũhoro wa athuri kwamba gwĩciria rĩngĩ mwana ti wake-rĩ ti ũru, reke ndĩmwĩre, na ti ũru gwĩka DNA. Niĩ nĩ ngwenda ndĩmwĩre gwĩka DNA ti kũru. Na amwe maugaga mwana weciria atĩa oma nĩ twekire DNA, ti ũru Njenga, tondũ angĩkorwo nĩ ũraigua handũ wĩna gatithio ugacoka ukona nĩ ũkũmũmena na wahota kũmũhũraga ũru mũno, kana ũgĩteithia ciana icio ũgatiga ũyũ. No nĩ kaba kwaria ma Waihũra, kwaria ma athuri nĩ marie ma athiĩ ageke DNA nĩ meke andũ arĩa maraigua mena rĩrĩ mena doubt. Njoki we no ũramediate andũ aya na maũndũ maya mekuo nĩ maroka na o athuri magĩka DNA angĩkorwo nĩ watĩkĩire mwana ũcio e nyũmba ona ũkĩona ndakũhana tigana DNA icio wahota kũrwara hata gũkorwo na kĩũndũ kĩngĩ. Nĩguo tondũ rĩngĩ mwana ona mũno ti gũciara nĩ kũrera. Nae kũrera nyingĩ gũtirĩ mũndũrũme agimararĩ anybody no agĩe mwana, no ti andũ othe mareraga ciana icio magĩaga. Koguo ũndũ mũnene ndona Waihũra nĩ andũra nĩ amakio nĩ ũhoro ũcio. Tondũ ndeciria wagĩciara-rĩ ti nĩ wega gũciara na kũrera, no ningĩ nĩ wega also kũrora baba ũyũ kana mũndũ ũyũ ũrarera ciana, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũreraga ciana ona itarĩ ciake na agacirera na agetĩkĩra na akarora ciana rĩu coka wathiĩ gwetha ithe ũrĩa kaũndũ kau Njenga akugaga biological atĩ no nĩ ũĩ tene rĩ andũ nĩ magĩaga mwana, tuge he mũtumia akaremwo nĩ kũgĩa mwana, oratha mũndũrũme akaremwo nĩ kũgĩa mwana, mũtumia agathiĩ na kũu nja na agetha mwana na gũtirĩ mũndũ ũkamenya. No rĩu rĩ tũteithĩtio nĩ social media rĩ maũndũ mau mangĩkĩka kana ũtuĩke we nĩ warĩ na atumia angĩ erĩ matarĩ na ciana, no wa gatatũ nĩ agĩa mwana rĩ ũgagĩtuĩka mũtumia nĩ arathire na kũu nja. Ndeto icio ikuma nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa integrity ya family yanyu rĩ
icio ti ndeto cia gutinda ikiuma ni gwathiaga uguo tene icio nĩ iria ciĩragwo icio kimi nigetha mukarera mwana ithe akamenya uguo nawe ukamuhithirira na muthuri ũyũ nĩ aramenya agĩkũheire rũtha nĩ aramenya no ningĩ icio nĩ ndeto cia muciĩ na nĩ gwathiaga ticomo ticomo nĩ gwathiaga uguo tene na nĩkĩo wonaga mĩciĩ ĩgĩikara andũ nĩ moĩ na magaikara kũgĩa mwana no karera nĩ wega mũno no ningĩ gwĩ ciana aciari kinyo na atumia reke tuge mararekereria ciana mũno magoka ukaigua mũndũ interview TV-inĩ auga serikali ĩkĩo right ya mwana mũno protection ya mwana nĩ ya mũciari mũciari nĩwe first line ya kũrera mwana wake ũrĩa arenda mwana ũcio athiĩ ti thirikari tondũ mwana nĩ wake hagacoka ũguo Njenga aranjũria nĩma andũ mamenana maga gũikara thĩ maiguane ona kwa mbere gũka kũiguithania ti gwa cibũ nĩ gwa ciari no ningĩ wahota kuona mũndũ ena mwana wa mĩaka 11 ũkamũria atĩ aciari anyu nĩ moaine agakwĩra ca monanie Nairobi makonana gũkũ magaikarania makagĩa ciana mĩaka 10 rĩu rĩrĩa magatua kũhĩtania rĩ matirĩ na aciari a gũthiĩ kwarĩrĩria nĩkĩo ũkuona maroka gwa cibũ andũ ao na matiũĩ ũrauga mũirĩtu magacemania na gĩcamba magaciara ndarĩa introduce magaciara ciana na matirĩ ma introduce na kwao no aigua koguo rĩ ku introduce na kuu gũkoragwo kwĩna bata mũno tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ kwa mũirĩtu kwa mũtumia waku kũrĩa introduce ĩtwo rĩ onawe nĩ ũraigua thoni ndũrenda gũthiĩ kuu gũcukwo ũrĩa wĩkĩte andũ maikarĩte gĩikaro kĩa rũracio nake gĩtagwo gĩcĩgĩ no rĩu gũtirĩ na ũguo kũrĩ andũ aingĩ mũno especially gũkũ Nairobi matareka ũguo rĩu kuoguo maikaraga ũrĩa mekwenda gũtirĩ na njĩra ya kũrera ya kũ resolve dispute tondũ tene nĩ gwakoragwo mwahĩtania wora wathiĩ kwa mami wanyu wathiĩ kũ andũ magoka makaranĩria ciana rĩ handũ haha hena ciana hamũrahĩtanĩria ũyũ akeraga ũyũ nĩ mokaga gwa cibũ makauga atĩrĩrĩ ona nĩ ngakũrehera mwana akwĩre ũrĩa ũyũ ekaga kamwĩra aca ndikwenda ũira wa ciana tondũ nĩ ũra involve ciana maũndũ-inĩ manyu maũndũ ma andũ agima mũtirareka ũyũ atuĩke mwana ũrĩa agĩrĩire nĩ gũkorwo koguo rĩ tũrauga atĩ reke aciari mambe maiguane but most importantly mamenye atĩ ũrĩa mareka nĩ ciana ciĩkaga ĩrĩa ĩtagwo monkey see monkey do ciana ciĩkaga ũrĩa irona nĩguo actually ona ngorwo ngĩũka haha rĩ ndarĩ conversation-inĩ ya WhatsApp andũ mekĩrĩte mũndũ agekĩra mbica ya ciana igĩka maũndũ matarĩ mega ciana nini mũno rĩu andũ makĩambia kũrania atĩ ciana ici no cionetie maũndũ maya makauga hihi nonga mũirĩtu wa wĩra but also mĩikarĩre ĩrĩa tũraikara nayo ciana ici iraikara nyũmba cia rumu ĩmwe na aciari yao uga kũgũrũ gwaku gwĩ gĩtanda kĩa mwana no anyita watambũrũkia mũno gĩgĩtanda iria ingĩ ciĩ rungu iria ingĩ nĩ tondũ rumu ĩno ndĩngĩkorwo ĩkĩrĩ nene ũguo koguo ciana nĩ ireruta maũndũ ona matarĩ mega tene mũno social media mwana ũcio ahingũrĩra thimũ gũtirĩ ũndũ atarona koguo no mũhaka ũrĩa ndauga responsibility ya mbere nĩ ya mwana ũcio no wamũgũrĩra thimũ ena mĩaka 10 mwana ũcio nĩ ũrathiĩ back kũrora mwana ũyũ nĩkĩ ararora games ici irathakwo nĩ iraruta ciana maũndũ matarĩ mega we wĩ mũciari nĩ ũrathiĩ kũrora athiĩ thukuru mwarimũ ona kana amũtunya thimũ ũgathiĩ thukuru kũhara mwarimũ ũkamũthita ukimutretenaga ati ona ni ukumuhura ndiraigua aciari arĩa ũru mũno waihũra nĩ ithuĩ athomu thukuru nĩguo njĩra inyuĩ aciari athomu nĩ inyuĩ ũru mũno mũroka haha nĩ mwĩ mawatho na maraiti mao yes no ũngĩrora ũndũire witũ no ithuĩ twĩna Njenga tũrĩaga mũno kaĩ mũrona ngĩmũrora ndauga nĩ ndekĩra no ndauga ũguo ndĩrauga atĩa ndĩraria ũhoro wa ma CS ndĩraria ũhoro wa arimũ a secondary university lecturers ta niĩ kũrĩa Nazarene nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ ũru ndĩrauga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ mũndũ wothe rĩrĩa athoma rĩ kana woka gũikara ta Nairobi rĩ wonaga ũĩ mũno by the way no korwo twarora wega ũhoro wa ũreri
gutire ureri wa muthini utiri ureri wa gitonga tondu wendo njenga athini ni mendanaga na itonga ikendana ni imenanaga athini makimenana koguo horo wa kurera mwana tondu ungiona mwana urereirwo kuria Kajiado Turukana no uri urereirwo Nairobi uri ungi akarererwo Thika kana Mombatha muciari wira wake ni wonekaga na nie korwo kwahotekana nikio arimu munyende aria muraigua mumenete ni marua mamwe maria ndimwandikagira ngamuhe rugano rwa mwana na ni ngoragwo ndikite time ngamahe rugano rwa mwana ngamwira mwana uyu ringi aciaritwo wa mumwe mwana uyu wa mukora cukuru no onegenaga muno niwe wi aratari aingimo muno koguo kuhurwo na punishment niwe muno no mwana uyu akoragwo eki wiki ugacoka ugakora wiki ni aciari ni busy ringi makihana ta wa mbui ni busy matironeka mwana ucio reke gikurona no umukorage ihuritie ciana nyumba nugetha agie na kiri na akige na brother na sister no ni wonaga athie thukuru ringi guthie arute maundu mangi thukuru arimu makauga uyu na ndungi mumenya aririe yitwa form 4 aririe na kia form 4 na ni wona ni mundu wa form 1 tondu ringi aturaga endaga a bigger brother a bigger sister no anyita riu riri na niguo guthukanire riu tondu ciana citu oguo njoki arauga ri ino thimu uingire katuni na channel ile yao ya ciana itagwo Niko Radio niguo itagwo to meoe muno iyo ukakora atiriri baby ugakora atiriri kuguo marona channel icio na thimu ici ri mwana ucio ndahana tayo Waihura na ni ungenirie muno thimu ino yakwa ingikira internet on ikundutira tunyamu turia twandu matari nguo matari ki nyokere irari na kuria ndwanyita mwana ri ni undu mind yake ni kabuku karathi gakiandikagwo ri ni arenda kandikwo maundu maingi muno no gwika atia egutapu tu uguo tondu thimu ino twenderio ni mucaina ri ndatwendagiria gitwira ungene mwana ri hihinya haha wane mwana thimu yaku tondu kuri aciari magoga ni ndikimugorera thimu ndiremoneaga yakwa akahuthira ndi hau no aikarite nayo haha tondu nduonetio hihinya haha na communication authority ya Kenya ni ndamwihoya muno ni njui turari na inyu na hari uguo mupatha mwanyu ni ndamwihoya muno munyitanire na ruhonge rwa ICT ni tumenye indo icio na tukireherwo mugututeithia atia tondu aikorwo ithu andu agima tiga mundu akorirwo ena nidhamu ena discipline ya kwaga kuhihinya mwana waku no yo te kuhihinya na maundu maria njenga me haha ni maingi muno ona thimu yo also kumenya mwana ri ukimune thimu ri ni age appropriate ni akinye mwana wa miaka 10 ri wamunengera thimu yake ya gwikaga atia nayo mwana uyu thukuru urenda akorwo ena thimu niki koguo riu turambiria kwa ciana ona thimu tene muno na wamunengera thimu ndangihota kumi control ni njiriga gwika cira umwe hindi ingi muiritu ehitia karehwo ni nyina gwicivu muiritu wa miaka 18 arehwo gwacivu ni mbeca wete cia nyina mbeca nyingi agacinina within a week ngiri 70 kindu agurite njuiri agurite ndwara ndaihu agurite tundu imwate kimanjika kinene nikiarire pizza agatia maundu no riwe ku ni undu waku oguo ku investigate uria kurathie ri thimu yake ni yarorirwo thini ndamirorire but he mundu woire thimu yake thimu yo yake yari na maundu maingi muno moru na ni arikia form 4 eteire guthie university later on ni ndiari wabici muthenya ucio no ria ndokire nderirwo he muiritu turenda waririe muiritu ucio agiuka muiritu of course yakenyihia tondu aranjira uria arenda kuigwe ni njigwe agakiuga no ni ndakoretwo nderwo thimu ino ni hatari maundu maria meho moru muno mawaganu muingi muno kinya jaga kinya maundu moru ngimuria ni atekaga areka atia tondu also idleness guikara uguo mundu atari undu areka ri neyo na Bible ni twiraga ni workshop ya shaitani ni tumaga meciria mathie muno na gwiciria maundu batari mega anjirire ni ku actaga he muthungu moyaga magatwarwo kundu acting
urihagwo mbia cigana o twathie weekend ri turihagwo ngiri anga ta ngiri igana ngimwe that's not normal otherwise actors yaitu matingĩkĩrĩa tongu mũno ni korwo nĩ mbeca ici irehanagwo atĩ weekend ũkarĩhwo ngiri igana that's ti wĩra genuine ndakinyĩra mũno rĩ we ukamenya na kiria intelligence ya kwiga kwira na thimo mbica iria cionekire mundu uyu ni pornography areka mundu aramuoya mbica itari njega hihi ona mawiko-ini matari mega no iguo uyu na hindi ndakinyitie 18 wega arorete 18 nyina riria litaro nyina ni anjire ni augire ni enda kunyona na agiuka twaria na nyina ri ngimwira thimu ino ni uri wa mirora akinjira hihi ndingioya thimu yake ona ndangĩtĩkĩra ngĩma nĩwe ũmĩrĩhaga ndũngĩmĩoya nĩkĩ akĩnjĩra we ndangĩrora thimũ ngĩmwĩra thimũ ndĩ na maũndũ mega na ndamwĩire ũguo tondũ counseling ni confidential no mwana akorwo atakinyĩtie mĩaka 18 rĩ no warĩrie rĩu aciari anjĩrire we ndangĩhota in fact mũtumia ũcio akanjĩra mwarĩrie we mũrie we no mwĩtie thimũ ũrore ihi ithe ndarĩ ho ithe ndariho ni matiganite na maito wao no riu ri uria njuragia na mwana ti ithuĩ tureraga na Ngai agatuteithia hau hangi no wi muciari no mwaka wike uria wothe ungihota kugitira mwana waku kumagia maundu mau maroka na kuguo tondu mwana munini ri uria thiaga gukigirira wi nyina agukigirira wi ithe agathie ni point iriku a disconnectaga no muhaka umenye at what point ni athie form 1 nigetha urore uhoro ucio waumire ku kihumo kia disconnection ya mwana yokire ri ukamenya kana ni form 1 atua guthie day school kuri ageragira ukamenya uka investigate ukageria kumenya mwana ucio ni ha agire na disconnect ni hawe waremeirwo ni mwana waku ukiremwo ni kumwira ni kumurora uria kwagirire no muhaka as aciari turi first line of defense mwana ucio ni witu we ukamurora haria wahota of course na iria ndutaga wira ni kuri cases uku understand muciari ri aikarite hau akahurirwo thimu ndenda uke uhurire nguo ni guthia hure nguo muthenya ucio ariho 500 no muhaka athie to ndake na income ingi no muhaka athie akahure nguo icio mundu ucio to ndaikarage wiki broti ri ni agirire ni kwira mutumia uria atiga njikagiria ritho haha ciana itigagwo broti nja ciana itigagwo broti nja mwana ucio riu ringi no awande athie na kuguo hindi no guku araikara kwina andu agima o guku uguo he mundu raga kona mwana ndakoragwo na mundu twiriga kureherwo cira wa ciana igiri athuri a kijiji magetwo he handu haroneka iritu handu kanyumba ka upstairs na kuria nake kuu na iritu aya hindi ya covid by the way covid ni rarehire maundu maingi muno matari mega ni andu gukorwo me muci for a long time ciana uko cie muci ihinda inene muno airitu acio ate o muthenya mathiaga ku kuria nake acio o muthenya magathiaga ku magatinda makainuka muthenya umwe ni bagita muthuri wa kijiji akimwira hari iritu mokaga na ndiona tuiritu tunini muno it turned out tuiritu na miaka 15 tweri umwe standard 8 no umwe form 2 riria mathire kunyitwa nake makiruga makiura airitu nao moikaine ni kuinuka mainuka matiinukire ndi kuria mathire a few days later ithe agioka wabici ngimuria ciana irauga atia ndendo marehe njerie nao akijira hata sisi hatujawaona tangu siku hiyo ni mathire ngimuria tiko thiko ithatu na ndui kuria mwana waku ari ngimuria ni reportete borithi sha akijira ati sasa nyinyi sasa hao watoto ni wenyu sasa ni nyinyi mtafute ithe no guaraika ni ithe urajira uguo ithe ikarite akauga ati mwana ucio ni wakwa ni witu no acivo no athirikari how ni atia gutuika wake riu nio na ngeci auga uguo nie tondikire muciari ona nie ri ngeciria uria mwana wakwa angikorwo atari mucii thiku ithatu
kana ona thiku imwe utoi kuri ari ukambururukwo utoi kuri ari how tiga thiku imwe ona gucererwo he ndagika imwe njoki nyambe twambe tuikirie tugie na kimenyithia kia wonjoria niguo na tugicoka ni guturikiria rugano ruu ciana ici rioneka ku kurithia atia na he kiuria kirerehe haha one giki kiuritio maita ta matatu ukauga atiriri morning mimi wife ali apply birth certificate with her sisters without my knowledge, but leo hii walichukua mtoi and they have blocked me out. I don't know what to do. Haya, huyo gakauga atiriri good morning panel, very interesting discussion. It comes at a point where I'm very depressed and stressed. My wife left and went, and when I went to get my child's birth certificate nikapata alichukua. I don't know kama amechange jina, I don't know wapi ameenda. I really need help. Usionake ni mwana ni athie. Haya, he rugano rugia hanake uyu ruke nduthome tugicokereria tondu ruku need both inyu eri muko mugitwira mundu tukumuteithia atia tabarira yake muri ni session ya Inooro TV obuya he mundu witagwo Shiro wa John aroria mwana wa below 10 years ni agiaga na depression kana anxiety na most inaletagwa na nini nicio ciuria iria irorio rucini rwa muthi tuikerie coke kaida atari kunene